Nĩ ndũgamano gatagatĩ ka maabitha borithi na mũingĩ ũrĩa ũrarĩ na marakara makiuga maabitha borithi makoretwo makĩmanyarira kiugo kwaga gwĩkĩra mask. Harĩa kũrerĩkana mũndũrũme ũmwe nĩ araguraririo arĩ moko-inĩ ma borithi thutha wao kũnyitwo marĩ erĩ nĩ ũndũ wa kwaga gwĩkĩra mask magĩthamba moko nja wa mũkawa ũmwe taũni ya Maralal, kaunti ya Samburu, thutha wao kũrĩkia kũrĩa. Wanatoka kunywa chai kabla hafanya na siku anaikisha gari kwa nguvu, anakibisha mtu, anampiga mtego. Kwa nini? Ndũgamano ĩno ĩgĩcũngĩrĩria mũingĩ ũcio gũtharĩkĩra ngari ya maabitha borithi acio na mahiga o nginyagia rĩrĩa komanda wa borithi Samburu ya gatagatĩ Alex Rotich arekinyirie kũmahoreria na kwenjera kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrĩa kĩngĩ taũni-inĩ ĩyo. Ambayo imefanyika. Kama ni ukweli polisi aligonga mtu, mimi niko hapa na ukiniambia niingie gari niende niseme ni huyu amegonga huyu, nitaingia huko station. Uniambie tele station na nitakwambia askari ndio huyu yule amefanya hiyo kitendo. Hano guo mũingĩ nĩ ũrĩtio wĩtĩkĩre kũrũmĩrĩra mawatho kuma kũrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ megiĩ COVID-19 nĩguo kũgirĩrĩria ndũgamano ta ici kũhanĩkaga. Rotich akiuga borithi no nginyagia marute wĩra wao gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ ũrarũmĩrĩra mawatho ma COVID. Yes, what they are doing nowadays is a matter of harassing the youth now and then. Because it's Friday. They normally tend to arrest people on Friday. They take that man of Saturday, Monday and Sunday. Ũthuthuria wa kwenjera kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie ndũgamano ĩyo nĩ wambĩrĩirie na arĩa maranyitirwo marathiĩ na mbere kũhũngwo mahũri nĩ maabitha borithi. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui.